Mũgũnda-inĩ wa ataaramu wa ũrĩmi wa Wambugu ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte magomanĩte kwamũkĩra mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu, ũndũ ũrĩa makoretwo manyoteire kwa ibinda, amu rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere kũgĩa kĩthomo ta gĩkĩ kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire. Na arĩmi nĩ mokĩte na njĩra nene na aingĩ mũno nĩ magũrĩte mbegũ gũkũ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmathomithia na no tũgũthiĩ na mbere na kũmenderia as much as we can. Endia ma ndawa o vamwe na mbegũ cia ũrĩmi onamo nĩ mekinyĩtie kuonia arĩmi ũtiganu wa indo iria mendagia, na arĩmi marauga atĩ nĩ mateithĩkĩte mathomo-inĩ maya. Ndĩ mũrĩithi wa ngũkũ, koguo kwĩ maũndũ ndamenya itoĩ ũrĩa ndeithagia. Twagunĩka na gĩthome gĩthomo kĩa ng'ombe, ũrĩithia wa ngũkũ, ona mahuti ma gũthiĩ kũhanda, ona nginya marigũ nĩ tuona, na nĩ tuona no tũteithĩke kũringana na field ĩyo tuoka. Arĩmi arĩa mekinyĩtie magĩkathĩrĩria kĩthomo gĩkĩ maugĩte maũndũ merũ marĩa mathomete marĩ na mwĩhoko nĩ mekũgacĩrithia ũrĩmi wao na gĩcunjĩ kĩnene. Nĩndona mũtĩ ũrĩa wĩtagwo dragon na nĩndagũra nĩguo ũyũ, rĩu koguo na ndĩratũraga ndĩciragia kũrĩa ndingĩwona, rĩu koguo nĩkĩandeithia mũno. Ithuĩ twĩ kambuni ya Bayer East Africa nĩ tũraruta arĩmi ũrĩa mangĩrĩma mbembe cia Decap na nĩcio ici haha nũgamĩte, mbembe ya DKC ĩrĩa mũrĩmi angĩhanda thĩinĩ wa eka ĩmwe ahandĩte kiro 8 akore mũrĩmi ũcio nĩ arona makonia 40 nginya 44. Ũndũ ũyũ nĩ ũratũkenia tondũ twarora maũndũ maya ma ithomo, twathima nĩ tũrona mĩaka ĩrĩa ĩna ĩtano tũkoretwo gũkũ, thĩna ũcio wa productivity nĩ ũrathiĩ ũkĩnyihaga. Ũrũgamĩrĩri wa monanio maya ugĩte ũratanya kũthomithia makĩria ma arĩmi 20,000 gũkinyĩra mũthia wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.